Andũ ethĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado maumũrũrũkĩte na kũgomana taũni-inĩ ya Kitengela nĩguo kũnyitanĩra na aruna ao kaunti-inĩ ingĩ 46 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũcakaya andũ ethĩ arĩa makuire mwaka mũhetũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũcio. Barabara-inĩ nene ya Namanga mĩhang'o ĩrũgamire ka na thutha ũcio yatuĩka kĩwanja kĩa mũthako wa mbĩa na nyau ndeng'eranio-inĩ gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi. Borithi makĩhingũra bara rũgongo, arũrũngani makahinga itherero, mũthako ũrĩa watinda nginyagia hwaĩ-inĩ. Arũrũngani aya oho nĩ mainĩte nyĩmbo cia kũnyũrũria wathani wa President Ruto ũrĩa maugĩte matirĩ ona gaceneni ka mwĩhoko nake. Igũrũ wa iganda rĩera rĩa Kitengela rĩthũkĩtio na makĩria nĩ mĩaki ĩrĩa mundĩtio bara oro hamwe na rĩera irũrũ rĩa ndogo ya gũita maithori. Na igũrũ wa ũguo maĩ ma mwĩthwa. Ona gũtuĩka maya mothe matigana gũcarĩkia mĩto ya andũ ethĩ gũkinyanĩria gĩathĩ kĩao. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ andũ aya ethĩ makuonekaga gũkenio nĩ ithako rĩrĩ kuona maikĩrio ndogo ya gũita maithori kũrĩ makũhotaga kũhũndũra kũrĩ maabitha a borithi nĩguo nao makanyuĩre. Ahũri a biacara taũni-inĩ ya Kitengela matigĩtwo magĩtara hathara nene kuona gũtirĩ biacara ona ĩrĩkũ yuma hingũre onjoria magĩtigĩra gũborwo ona gũtuĩka nduka ya kwendia irio ya Pizza Inn nĩ ĩtuirwo na arũrũngani maiya pizza. Abangi a mĩrũrũngano ya gwĩtia ũtongoria mwega na ya gũcakaya arunao matigĩrĩire nĩ makinyanĩria kĩĩranĩro kĩao gĩa kũrũrũngana kũrĩa marũgamĩtie mĩhang'o ka taũni-inĩ ya Kitengela, mũthako ũrĩ wa nyau na mbĩa gatagatĩ kao na maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Gitonga wa Wambui.